Uria gukwira tha ici haha ri andu aingi mena thina wa njohi kana ndawa cia kulevya ri 47% tukirwo ni uthuthuria makorwo mena thina wa meciria koguo tuga mena comorbidity no andu aingi maignoaga thina wa meciria makona njohi makona bangi koguo mundu yari na thina wa meciria akiciria ndithondeke na indo ici to ni njua andu maragia mutwe ri ndinyuaga gacohi ndanyua gacohi ri mutu ugakira andu acio maragia mutwe matiaragia ni matigakwaria he andu mamaragiria those are hallucinations angi magakwira ni njikwa ndina guoya muno riu ri ni ndanyua gacohi ngaria no rume angi magakwira tandu abangi ni ndihota gwika undu njua riu ndanogire ni ndaboekire no ndagucia kindukuru ngahota kuruta wira koguo riu ni urona mena kiria mundu ucio ena thina wa meciria riu aga treat na we self medication ni we urethondeka riu andu aingi ta ithuĩ riu tuthomeire uriu ri andu aingi matihota gwika assessment iyo koguo andu mahota gufocus Monica ni njohi anyuaga ni atoro rehab twaguikia rehab gekwa detox ugakiaririo njohi thiko naite ukoima ukarelapse tondu dina treat tondu meciria thina wa meciria utiri mundu wa treatwa na nikio ithu insista muno gwika assessment kuga assess mundu holistically riu ndirio ku ni ndathoma degree ndirio ku ndathie ndathoma riu ndirathoma ngirutaga wira riu menye ndina indo igiri ndina experience na githomo ukacombine na ndina passion ni riu haha turaria nawe Monica thiete makiria mashukuru 400 in Kenya cia public schools cia kwaria uhoro twitaga prevention tondu turiga ciana ici ciaririo na ndambirio uguo tene ti riu ndaingira na kada ni majoina magitu train muno tugitrainwo muno ta hindi kwari mutumia tagwo Mrs Jennifer Kimani ndirikanaga ningi ni etiria andu twatrainagwo andu 10 magiuga Jennifer ri we Susan agiri gukora atari haha atia so Jennifer no njuge ni mentor wakwa toni insitire muno trainwo nyamu ino twatrainirwo na andu acio 10 only 4 of us do what we were trained 6 mbeca cia thirikari kiorogo na nitwatrainirwo githomo kiari kiritu muno kia chemical dependency riu turamita evidence based riu tutirathondeka andu tukuhingire tu tukwaririe tukuhoere tukwire ume riu kwina theories turahuthira cia guguthondeka